Good morning family no ya katejijo official gathocia mwanya inyu mkoretwo mugitwirorera mugaturumirira na hindi yothe tuoka nitumenyaga twina support ngagitwa murathime na amweke wega na ni thengiu muno ninyu mkoretwo mugitwandikira message muga subscribe mugaturuta mahitia mugaturuma maundu macio mothe nitumonete no muthireka wega andu angai rimwe ni muraikia tucino turu muno no you're part of the growth ito iria tukoragwo twinayo na ni turacokia gatho tondu o mundu ni ari entitlement you entitled to your opinion na ni entitled to my opinion na ni tucoketie gatho ni gukorwo mu part of this great family ngai witu arumurathima na ona ime atume mu support kuria mugitindaga na muthenya umuthi ni tuoka na ni twacoka ringi ni tigetha twarie ndeto cia wendo wendo turarie ndeto cia wendo turarie ndeto cia kumumunyana turarie ndeto cia maundu macio mothe. And today in the house we have a post turarie ndeto cia nikiura kindora uru akiricio turarie ndeto cia wendo ndenda kugurira gaka eroreri mareke ije mwire uria ndehagwo iguru rimwe nginya ni mandehagwo iguru nginya ngona ri no gaka kahiana ine na kiri nake na gakuo gaka ndira kugurira wewe yambe muno no ngoro gaka ni muiki wa kugurire ni mukwira na thutha wa hema we yambe biu kinengera katejijo gakuo gaka ndira kaumire taki mutumia ucio ni anjiririe kugeithia muno tondu mutumia ucio ri aranjirire atiriri ni mwaganirirwo muno na katejijo mutumia ucio niwe ndirahikia ucio rakugurire gakuo gaka ni muthaka niwe ndirahikia na aranjira twarira Kate umwire atiriri ati kuma mwanyitana na Kate ona mia uria compost ni utwikite mo compost we mwene ndurari mundu mwega baithe ne dukite mo compost by the way become more compost you become more handsome kekuhe ka story dikanike ku divert rugano ruru tondu ni guthuka divert ni ndiraikirire miaka 7 ya ndinayo ti 7 kuma 2010 that is almost 13 years that is almost 10 dadimana kama isani 13 ndekara miaka 13 ya ndinayo na ndiramenete kindu gitagwo mundu muka really in a bad way andu matingetekia uria kuga but I don't care whether ni megwitikia kana matigwitikia but it took me about 9 good years about 10 years no 9 good years of total hatred hari mutumia niki undu wekirwo total hatred what triggered ginya dakinyete handu ha kumena mami tondu ni mutumia oh really sincerely I lost a marriage when I loved that marriage and you needed it most and that's the time I needed my marriage most oh my god nigo tona toka tuothe twari tukenge nigo tona toka tuothe kara kanini kaudira kwira ndaririkana ni undu wako ri kari na miaka 9 sorry na mieri 9 ndatigirwo mwana wa mieri 9 no na 13 no rathi form 1 thaici ni raruire nanyita ni raruire mwana utari wona wendo wa nyina nuri wakoro wena hype ya maisha hype njega icoke all of them when you're now seeing this is the dream god this is the dream okay go dimu ni a collapse idio we settled na nduri na ginya muhahi ginya watumia nduri wina bia ni ndari jagiri oh god ndari jagiri before that marriage ndari jagiri ya fiu ciana ciakwa ciothe ndina ciana over 20 hari ngigirira okire kuma Japan I know them na in fact andu aria matoitwa na twaku tuko tuhana-ine tukuhana tuo ona ndungirega ona kara hingo ya base makara kariri ni niko nika mai yes kau ni hingo ndirakonire about 5 months ago wow
matura Belgium mathire kwihitha ku ndikamorage but I didn't know ni agire ihu nanyita ni kahita ndirani gakwika bedova hita ndirani akiura gitigira higo ni titikire ya ndagitagwo mundu muru zire nawe mathi kuria mathire ri after now watching these videos ici tukwa jere ya muhiki mukanani kupe the mother has been watching no yo ne ya mutirie muno na ndo ni ebesha datumirwo kuma Belgium no diamenyire ni mutumia ucio okay akejira terere pray for us and my daughter I will come one day and explain but tuhoere tugena courage ya ku face the reality ni ndamuhoeire na ngira utekumenya nu kainde da kuthaitha ngemuria terere ni uri muthuri akejira ndie na muthuri ni mwana indi na mwiretu munene no ithere ni turamwitigira kumuface oh god tondu ni mundu rough tuhoere tu udi dawo ire mahoya marikeru baba maitho gieko muthuri ucio na ngoro njega ngoro tari nyumu ndakagere andu ya ngero nake mwari wathuria yari nikimathukirio guo ngijira ndoyo nake ni arigagwo na kijira tiriri muthuri wakwa ti guthuka muthuri ucio ti guthuka thukire ari mukora ni situation ira twari nake niyo ndiri trauma ira agereirie ri ndiri ya jehera nanyita uguo it is me munonie who is fearing tondu ndiramenya uria agereact na ndira kumutwarira mwana murathime tareke nguri atiriri eta personal level now in reality before the cameras ni guthuka wari muthuku ka thiini waku gutiari wendo kana hitenirani ici ciothe ri hitenirani ici ri nyingi ciokire what happened nyingi ciokire ndagera through torture ya borithi okay NSIS yetagwo special branch igo ya Wajakoya na magavana mangi meri power ini thaisi na angi marari power ini na the same Wajakoya that we have yes I was special branch okay Wajakoya ni tuthiete nake ningi ginya kwa TB Joshua ni nionete video I saw that riu ri acio ni matuhinyaga na one very senior politician in the country right now in the government ya Ruto very senior and a very powerful one ali nyati umucio ni wahinyire muno ruda umari ni undu atona matocha macio one I was a king by my own making so a king defeated ogetikira an arrogant king that kuona no ginya ngome nawe na tigo kuhoya tatwara ucio na hau thiini ndweraga mundu akuhe acha kia hinya tamutwale tikia hinya getiare kia hinya we no kararie muthamaki kai no kararie muthamaki ugiakorie hingo yo ri uigwe no ri na nirona nyanake iria ci haha na ore ci hiana ri ni ugukararia but there was intimidation tikia hinya getiare kia hinya kiari gia thayo no hena intimidation kiari tudo ona we ndukuimpro yourself ta wathi na kia hinya uguthi tari kwenda ugathi ukanyita kiranyita yega akanyita wakamunya prepare no hatire bedo mwire turi wothe ri mundu muka wothe including you gutire mundu mukotendete mundu njamba ona kiria by the way women love bad boys so you it is no kira itwediria tumia a woman too willing to be raped you are okay but you are willing yes mundu ni willing ni arenda kurega no kuingira gwake nigetha oke umutware hari ari no watumira njira itari njega tondu ni kuga wauga atwaro no nake thiini wake ri no ekwendaga kwirwo no ekwendaga no njira ira watumira niyo itari soothing wanyita riu airetu ingira ndakomire nao natumire ngira ikomire nao ndakomire nao in that essence ya are too willing to be raped are too willing to be slept with
but yes ni uraregarega but no ndungithura no anyita it was that point ndingithura ati ndingithura I wouldn't mind. So that is how it came. Riu ria ndekire ucangiri wakwa ciana nyingi ciakwa ciothe 90% ni cia miaka between 17 and 22. Ciana 17 Wanita ciana 17 ni cia marika mamwe ni cia dina ciana inya cia mwaka umwe Wanita ni ciana ithatu cia mweri umwe ki the same month February Wanita same year same month hizi ziari zia June na heho dayo na tondu ikararia na abo kamwira ndikanaigwe ndikana ukore na mundu unigwe nwetigira ndukana kona mundu kana ngaigwa wekete ndu muru no ru ndunamwira thiage kia abortion kana ndaka kia abortion na nduri na reciria ya abortion o nduri na reciria ya ihu in the first place nduri na reciria wamwe ndikanaigwe hurite umara no igwa kana wikite uru wakimuohaniki na ndugukorwo winake hindi ingi ni ngiona mwe ni rita rimwe tondu the spirit in me dictated so okay kirohoro horia wari thiini wakwa niguo weka tondu tuiritu tuingi tu hakuhi tuiritu 13 twari tubajini tuothe ciana ciakwa nyingi ni cia virgin ni one touch na riu ri bitterness igucoka gukira ha bitterness yake datiga getha ucenjie kiundu kiu maundu macio mothe ri ndadecide go settle down na ngijia guthukuma na ngithukuma piu indo njega muno na ndimuthukumi I know I'm aggressive when I decide na kirora ha imenya hari na kanya akirio na nicio wi nyingi I know you know how to work smart I will work and I'll do it things are working investment yo there ndiraigirira guoko ni raruta amen nikio ndona ngini college andu muke to invest hamwe it is working taru mugirora ta bloggers ara mana ni interview ndiracamanirie nao matari kindu that is how you see mundu tamboya Nishamani nake ekirite kamufuto kahiena karito ne ng'ombe ana ndetikira guikarania nake kanitha matikajurie niki but I allowed him to do the interview to do. I'm a man who believes that you can come, you can rise. Interview yake ni ashajirie muturire wakwa no ni ashajirie muturire wake no anyita ndona gitumuka thwe Canada ena ngari yaratwarithia ngari mwanake ucio ndakomaga kwarata tukicemania nake akomaga kwarata ndari nyumba ona thina kiuria kiria ndenda nigetha tumenye muthikiriria no ukorwo kwi mundu wa switchire uguo from gukorwo the vibrant person tondu hindi iyo uragika maundu mau ri wina mbia you are a king you are a vibrant person ona waigira handu ni urahota gukomanda ndina mbeca itari thayo ndi muthamaki utari thayo ndi mutongoria utari direction. Yes. So ko no kuo hi bitterness yokire bitterness yokire hau maundu maya mangi mothe ndina leisha ndakomaga intercontinental ngakoma muthe ndaharihaga presidential suit nyumba ndari hagiri magana matatu per night ngakora torotu kana rege ndware muhikiko the issue here is ni ndatuika settled ni ndatiga maundu mothe ni ndahonoka ni ndaja realize na riu ndagia na muci wakwa ndauga riu muci uyu nikuo na ndaja kuwaka katika miakireo ya miaka mikuoka muci ucio ri muci ucio ni wacokire ugi collapse unexpectedly. I had put every effort I had bought land migunda ndagurite mingi muno takamaki ciaku yothe yari yakwa then the ndecirie ku develop ngendia property ciakwa nyingi nigetha develop njike kiundu kingi kinene ndacokanirie makiria ma 250 million. Oh God. Those days 2009 na ikitwa kirutite thirikari ni ngoma campaign na gacogoka gitoyite kwa Moi riu tumaruta tu nindahotete gucokaniria that was quite a long time. Unfortunately when now I was at the verge now ya guthondeka family kwirugamia gwika investment with a family and wahonoka ndahonoka ndi muthuri riu mwega ndi mundu responsible ndenda ko brand ndabiririe just the branding nigo family yako ya collapse. I was left getigero mwana wa 9 months ciana icio igiciothe igicoka getigero ciana icio ingi ithatu
na isigetiroka no isirucia family cia recia is the main family now main family getigero besa ni da university cia kwa ciothe family yagwa maisha mako makinya mwisho stand still mahigika ma block na dakoro zero dage kiruda ja kutonya thini wa depression dacoka njohi-ini. Oh God, uri muhonoku. Ni ndanyua njohi. Kinyua njohi pio nginya kundu gwakinyiriire mwiri wakwa ukiaga hinya. Weko nginya ndungihold kioro. Reko ya maini maumire, magumu ni maumire. Githie gikinya na depression kundu ndamiaga urire kana guthuguma urire. Oh God. Just because family ni yakatea. Na ni hora igite mwihoko waku wothe ni undu wa some small decisions that we make citumaga maundu macenje kana magethuke ni undu wa uguo family yakwa yaguire ri ni ndamenire kiugo mutumia tondu I wish I had stayed the way I was. What happened? Tutigothie details muno tondu hena to implications tuke itangenda tukutwara ucio. Okay, we respect that. No aria majoi ni moyo rugano ru na aria moyo rugano ru ure rathire ni maruwe there people ni joni megukuhurira thimu. I was collapsed no reigua ate higo ni ra collapse mahuri mara collapse ma mundu breathing system na system yothe ya mwiri ra collapse ugo ni guda collapse na life suffocated you. Life just suffocated me. I don't know what kind of a punishment it was. Tondu ucio ni utumaga ndiragira Ngai muno to ndigaga what could be the punishment nikiki koro why did God do all this to me. Ndagire na hatred ya mutumia pure in a form of a woman including my own mother. Ndamenire kinya mami wito tondu ni mutumia tondu na mutumia gatahika ndona mutumia gatahika ndirikanaga the climax of it ndoire muhiki handu haria mundu akinya gukauga kenjoye muhiki umuthi muhiki ndendete muno tondu kiu nikio ndendaga riu kingire muturire-ini wakwa kirenge stress nanyita gikunike riu kindehere muturire mweru twathire nake na tugithiurire wakwa. Do you know what happened? I switched off. Really? Ndamuonire uguo bica ĩrĩa ĩgĩũka. Oh God. Twĩ haha rĩu bica ĩrĩa ĩgĩũka. Ndiamũkanyire mũno. Ndiamũkanyire. Ndaikarire mĩaka 9 itarĩ ndakanyana. 9 good years. Tini ũraikaria kũu nĩ ũkanyene. Rĩu ndahokire. But again, ona tutekura hau. No niĩ ndirĩ ũhinga. I know. Ndahingũkire. Nĩ guthia riu hatirĩ. Nigetha njoke normal. It took me. No na rĩrĩa twanjire gwĩka interview na I was not normal. I know. Ndiarĩ piũ. Ona tũgĩikara nawe nĩ wonaga hari kaundu ni wari makathakagia kona direnda story nyingi ni kuona ndonaga ndarigirwa ndiari na wendo kari ng'ombe ndiari na wendo kona atari king'ombe riu ni burona tari ni turahurũka kabisa na kwenda kwa tondu andu aingĩ nĩ mauga atĩ nĩ twahũrirwo kabisa tukionania tari intimacy he handu ndamicire wendo ũcio. I know. There is a gap. I'm trying to fill the gap. Please forgive me. If I have ever, you really admire me. Ako hari kaundu ndendekaga kuhati hanini, please forgive me. Ndenda kuihuria kagapu kau. Miaka yakwa ni thiete muno. Na heto ndiachuhire, ndenda guchua. Ndianyororokire, ndenda kunyoroka. Ndiakurutuke na kurutuki. Yes. It's a process. Andu ndeguka nigo ngakurutuka ri. I know. Ndukete miari toto tonini ndirakenio ni keti haha. Na tondu gutiri undu munene tunekana keti no wendo ri. Let me tell you, andu ni maikaraga thiini wa denial. I went one day to a counselor. Akijira ndathiaga grief and loss after I lost my husband. Na counselor uria ndakorire ni anjirire ciugo ciari nditu muno. Akijira let me tell you, gukua
gukwirwo tiga tu ni mundu wa kweherera whether icio ngiurio kuria kama uari ni haria komete as much as do amuonire haria komete no ni gukua akuite no divorce ajirire separation and divorce it can take 20 years eyo niyo koragwo the most painful tondu ahota kuhona miaka 5 uthiete pum mucemanie na mundu tauni ucokago haria wekire atia so people might not understand na nimonaga ta nginya rume makoragwo me strong especially the men of God nimonekaga ta mundu no akurore and thank you for opening up ati waikara thini wa denial for a very long time many people would not understand ona thaici ni kuri mundu muhiki ungiuka muturire-ini waku it is still just a hit and run na tiga ku don't peg that he is still healing he is still in the healing process he is still finding himself no na show ici tukaga na ni ganagio muno ni andu tigeke na but I insist but you have really helped me kushokia mutumia thini wa meciria makwa wanyita that is why I like my shows with you kushokia mutumia it was not in me ni tugeregerire rumuna turihe tuthima ngurihire ndege tuthie Malaysia tuingire tukinye ku njoke ngwirere Kenya hanini thie ngombore rumu yakwa ngome wajuria ni kwi acha wewe thinuka ndenda gukuona niki he memory yoka but now I'm ripe I'm ready to be taken I'm ready I am ready. I know. Manita, I can feel myself. I can see the body. No kuigwa chemistry ya mwiri, no kuigwa mwiri waku. You attracted to a woman. Washamani na mutumia tondu ndiracamanagia na mutumia gahora. Gahora tokuhora kiria gahora nginya thakame. Gahora every system rurimi rwakwa rukoma. I could not want to see. Ona tuikare nawe for another 10 seconds. It was. You feel irritated. I feel irritated. Gonna this is the same devil that's come here. But I was so bitter. Wanita, so bitter in me at I am sure I have affected somebody in a bad way. In a very bad way. Na ndura mokire atumire othe mokire those years na mokire across me tamagore nginywa johi they got it love tarure atumia moka makajoini metha mugakorwo kunywa keke at the end of the day no ri mahat ndiko makuhura what kuhura bara na kumaitiriria joy yani from blue yani ugo mutumia ulire thimu I think it was in February and I wish mutumia no ne video teno so that she can understand this from another perspective. Ulire thimu akijira atiriri ni ri mutu se mureka nake interview ri ni ngoma kitire ke kuire ni ngoma tondu imagine mundu agikuhura kimuria wahurirwo ku makaguthire ruhi iki mutwara nginya borithi ndamutwara borithi ni ndirigo tiga gutinda ukirehe oyo story ndimiwe ucio ni mukora ukete no it doesn't matter the fact is tari uri tondu ngai ni athiete agikuhonagia ri and actually ni njiraga andu aya manjuria I have seen the transformation I have seen it right hand ona ithuĩ it was rough let me tell you ndiarĩ kaundu kahuthu ni mweranaga nginya mucemanie mwika interview ndeguka na ndekuoya thimu na ndekukuhurira na the next morning kana muthenya uria mukuonana ara expect gutiri undu uraigua but today I can attest that there is a lot of change no hi kwi mundu ragerera thina to uyu wari naguo wa denial nduretikie te family ni athira nduretikie mbeca ni ciathira tondu milioni 250 muhunjia ti ciringi 5 at my prime age at your prime age the ugareu atiriri wa settle yes waje guthondeka riu the next phase of your life na reke ngwire muhunjia in alita gucaria mutumia wa kuhikia there are so many women around no mutumia wa kuhikia mutumia ungituika mutumia they are very few mationekaga mutumia
A wife. It's hard. It's very hard to get. It's hard. Mekora ni mingi. Atumia ni aige. If you want a woman, you can sleep with any woman any day of the day, any day of the night. But getting a wife is not easy. Na nigucokeria Ngai ngatho tondu ni agukinyia gikiro kiu. Ni tondu Ngai ni akuhete mutumia ure riu uwi nake thaa ici nginya ni akuhota kunyitira kigongona, ni akuhota kurora kanitha ona ndio tari. Turahota gwikara ngari-ini ugo tugatwarana. Exactly. Tukirana tuthie Serena tukaria karaji. Tukirana tuthie hana tukathie ukona I'm comfortable, I'm okay. Ni ndamenya no mugutwaranaga. Turaikara tugikana nake handu uguo ta thiko ithatu beach-ini na Kenyatha na ni ndina Kenyatha. Na ndugagituro. You na ndigeturo. You know I love you guys. Na Kenyatha tuhurukite hau uguo. Kiona ni twatukithia muthenya. Kiona ni twararania. Ni twatukithio. The same person la kwa jaro kirata na makeup. Na kirata na makeup na niguo emegutha mingi. Uramenya ni wahona. Gagusambia uri ungi. Acha emegutha mingi muno ni turageria kuhitha. Tiga gusambia uri ungi na niguo wina mutumia muthaka. Au ndureka wega. Ndana thiko ithatu. Turoka tuketana darling, hi babe. Tugongereria. Nyoni yaigwa wega. Menyire I'm healed. Amen. I could not withstand a 2 hour with a woman. I could not withstand. I could come to ikare nawe thi haha. Njoyo ithie thimu njuge ni kwikate. Ndagika ngi unjigwe ndi na ikuru. Na gutige mukawa-ini na uhoro ucio na ndiko feel na ndikoigwa. Ndukoigwa we guilty. Ona twacemania rucio. Haya. Ati ndagutiga mukawa-ini. Urakiri na mbeca to guthii ngiragithire. Kai woi. Turari uhoro wa wendo. Wanyita ndenda kwihuthira as an example. Yes. Wendo. What happens that breaks you completely? That you are destroyed. Ukona system ciaku ciothe ni ciatuka destroyed. That it is very hard to recover. Andu aingi mĩciĩ mĩingĩ na ndĩraria rĩu ũhoro wa arũme matwĩkire hurt in one way or the other one. Mũndũrũme nĩ atwĩkaga hurt ona gũtuĩka nĩ ũhatanĩte. Nĩwanyita nĩ ũhĩtĩtie mahĩtia mothe nĩ make. Mũndũrũme ũno ũngĩmũkora igũrũ rĩa mũtumia ara expect you muohere gutari undu ati umuohere ni otwe ndunamuona. Nanyita otwe ndunamuona no otwe gutiru tocio no otwe ni kurogetwo no otwe ni gwikirirwo ndawa andaramenya niki areka no otwe tu maiguru ria mundu ona ndaramenya kana iguru ria mundu. Pesa itoragira kĩngĩnjĩra atĩrĩ no mũndũrũme ona angĩnyitwo iguru ria mundu augaga mundu uyu niwe ungwirire nietini nie ndejoe handu danyitirwo ni one of my many girlfriends na ngerera muno ngerera maithori anyita na atokora iguru ngerera maithori ngai maidia mwitu citagwo Ngeci ucio my girlfriend no ndina ketagwo wa muyo ngai wageci maidia ngai wareka chekerero mite neko meno wareka kue mane ndagekua riu ndagekua areka muyo njurage ngereria ndagekua Mutumia ngĩigua tha mũrĩtha akĩnjiguĩra kana hau nĩho tũhitagĩria akĩnyita mwĩrĩ akĩmũgambia akĩũragia mũtũri wako ũramwĩkĩrĩra ndawa nĩngĩramwĩkĩrĩra ndawa. Ayo wamũiyũria ũkĩngai ngabeti ũguo ndandũ ndũrokeria nginya maitho maru tondũ ndĩroria atĩrĩrĩ cini-inĩ ĩno ngũra atĩa nguma Oyumate nigetha ugie na wathani iguru nginya ria riu ria ndahotire kuwini wa Ngeci tondu no urigia iguru ria Kenya ndahotire kuwini wa Ngeci akihura uyu ngiona ni nenda kumuhura uru ngimuhimbirie maitia kefi ni thengio ni Ngai gukuhuthira Ngai ni anduta mami komeno moti ndenda kumurescue atige kurwa ringi na nĩ ũrĩcoka kwa Ngeci thutha ũcio kũmũthaitha ngũmũikaria ro hau akamũthaitha ũyũ wa kũhũrana ĩni ngamũthaithire gĩtanda-inĩ oro kĩu nĩkĩo mwĩragwo mũrĩtha
Wathani Ngai tuiguire. Nikimwira kwa muritha. No wahurwo ni uri thikuri we ndingi umuthaithe nake. Kumwira riu tungikiri ate na nitwanyitwo. Korwo ni wongikiri ate. Na tamako nake no iguohera. Ngurescuire ndakwira thii. Kai. Uko da mudrume ngoro de mukiwo horo uragirwa hau. Na no we mundu avu mutumia ucio twari nake ari mujeci. Wageci ari mujeci. Kujuramira no menyo ucio ni mutumia wakwa. Ucio ni mutumia wakwa. Ani amana fundoki. Ingekiri ate tatu enwe. My dear ni kwendete na ndingireka uragwo. Ndungikwete muoyo. Nikionire ndakehenereria. Ndugu ni nguri uthie na ndagutumira mbeca. Nigetha uthie handu hangi ukariaga kanyama njuki. Nitio uri. Muthamaki. Is that how men operate? That is how men operate. Tondu rimwe ni matuhingaga muno. Oh men. Na magatuhinga no gaikara na mundu a cheating husband ugaikara nake more than 10 years. Nikio mwira gwate rumirira irimu ici. Wanyita. Tondu mutumia hiko ciothe the problem ya mudrume na mutumia ikoragwo iri imwe. Nigetha mudrume agithondekwo ri ni kura guturagirwo. Ni kogonio twagonio tugikomio. So ni twendaga ku understand wobirwo atia. For example, Kate ogiumana haja uke winui ndigikorora korora na kungi uguo. No githiuruke uguo wekere ka mini skirt gakinyite haha. Nona woka inui wanyu ni nduka yothe. Ugicoka uhingire ka mini skirt wekirite haha. Wanyita ciro ni ironekana. Maitho makwa matikuma hau. We the same person ngweheretie maitho ndakwena wenjega. Niki tondu arume maturagio ni imaginations. We are not real. We live by imagination. Tuliaga imagination. Udita ko imagine kamini skirt kau getha ko imagine na nyugukite wanyonia kiudire na ko imagine nina kirora. Mudrume mungikoma nake arikie nawe ndakorora na kugu ona ruga kuga kona kuthindekania maguru uguo akoya kuguru guku agaguikia na kugu athakana no gutindeke na kuguru guku niwe gukuragio renda ki yathekeze Bereinio no ukuragia niki urenda. Bereinio no ukuragia ki. What ari? No mundu ndakuriaga ahinguritie maitho. Tondu wendo ri akoragwo ahingite. Wendo ri ungiunyitire na kiga ri. Wendo kiga geto kurugama gatakire ihindi. Chuhen. Riu mata na ki tari ihindi no ndiri ihindi. No nyita. Tondu ihindi ria kiga nikiri gwa nikiri utudaririkana ihindi ria kiga ni tombo. Twanyita mudrume tombo wake ungihura ni Kate. Ni nda driver gari ku drive kuma Nairobi utuko tha kenda diga gona muhiki wakwa na ikuru. Joke nunumie gari darikia after 3 seconds kana 3 minutes. Nunumie gari joke na Nairobi. Really? Hadhara ria yothe. Hadhara risk. Adding up. Tondu rathi ihenya. Gia batari tondu cuheni yuma oni. Igikuruka ni yakihwo. Igikuruka ndigiuragia riu mbeca icio ciothe ndahuthira niki ndahuthira 10,000 ciake. Why that travel all that way? No menye no we comfort na gwe console na ukiuma uguo na ikuru wone ni ndaruta wira wa wana piu. We comfort tuhe ni rugamire kimende uingire handu hau. Ni ndihite ndege tugathie na mundu kuma guku tugathie Zanzibar. Wanita gari handege tugathie Zanzibar mukawa tukoma guku rucine. Na ndege guthie Zanzibar guthie na gucoka ni ciringi 60,000 uguo. No iguthie ndio na irari raithi. Guthie Tanzania ni raithi ni goro gukira guthie Dubai. Uri ugathie Zanzibar. Mukariha mukawa wa 30. Mwari handege ngiri something 20s. Muikarite riu ku mugaikara mukaria ni mukuria nigetha mucoke muingire ndege ya hwaini ya thaa 4 cia utuku nigetha tondu 1.5 ithano mukoro guku moya ngari ya poti mundu inuke. Riu mugicoka wi ndege-ini ni hotaranagia tondu nginya kire gigutumite muthie ndunakigua nduri nakio tikindu wakua tikindu woherwo na ngatheti ati ni uguthi mucii uthie oya kahiu kahoma na kire wiki ati hau niho matarania ma mudrume mokagira na nikio riu mudrume matwika sly arume matiri wendo
wendo korogwo na atumia nonyita arume mudrume guti mudrume we wendo tukaheni mundu ona ingiakwira I love you I'm lying he mutumia ungi gwirite I love he mutumia kama mundu ungidomire kai mojo kana ona twinawe tuikarite haha he mundu ndatumira kai mojo he kai mojo andumire ngionaga gatigako tini ukundumagira ni kura kora Kate guseveta Kate na siasi ni hari Kate ungi wake ukihitithania no nyita no ndiendia ku justify ndio nditigako akau video ndigetamira oyo ngengimwira ugo so what I'm talking tari horo wa wendo no nyita nitwathomire ibuku ria Solomon na mudumia ucio uria maranageria macokanageria ciugo cia wendo na kagana na nyimbo cia rwimbo ru ni rurainirwo ni mucaimo wanyita kana mundu gwetwo kairetu gaka geta kwatia kairetu gaka geta wa mama mainaga nao maina na wa mama mainete Jesu wa mama mena uri mena ri makihinya ihwa mari na samido kana mari na ile samido kana whoever uria ariko ariwe nanyita riwa magicokanerio ria mekohinya na ihwa uria gwika ugu nugo marutete system yo na ona mucaimo neinite that way rwimbo rwa wendo ona ngira mundu ta Demedio akiinira Sabina Chege rikira brain yate my dear duko my dear duko reinirwo ni mundu ungi no kile no Demedio dear duko my dear ni wainirwo ni Sabina Ruri nagate jata yako kumisa niwe jata yako rufaru wa Demedio yage ni mwiki wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki utajira weinirwo ni mundu uri botaro gitira gwake ni ugotira gwake no ni maheni matheri rufaru wa Demedio no imagine ngikuinira Kate thaici nguinire rwimbo ta rundu ngierisha nima tondu ni muri ngoro ya kuhehenjeka nonyita mutumia ni ari ngoro ya kuhehenjeka to ni ihua ria mundurume ni ihua ria mundurume ni riagirwo ni kurunga mundurume tondu ni wahehenja meaning you got more power than me mutumia ni ari power iguru ria mundurume tondu wa mumbire wake ni ari ngoro ya kuhehenjeka ngoro ya kuhehenjeka ni cenjagia system cia kindu oro giothe ungiingira kirindi gichanjite mwe politician marenda gukuraga uthio turie maru podium-ini haria uthaithia andu acio no moni ni wahehenjeka andu acio no macoka makauga ni wetu no makuoya magikuinira aria megukwenda guguthinja no makuoya tondu ngoro ya kuhehenjeka neyo niyo itoragia Ngai wanyita mundu we kuhehenja ta Daudi niyo ngoro ya Daudi ria kiari kimundu kina kiuru muno kimasaka kimundu dangerous but kadeno ni yawe uria Ngai ahehenja ngoro na hau niho tuhitagia na mundurume na Biblia irauga mundurume uturagia maru akaririra Ngai ambaga gutigana na atumia 10,000 agacoka kwa mundurume uyu tondu mundurume kuhehenjeka niyo itiraithi itiraithi na mundurume muhehenjeki Ngai ni amurathimaga ona akiaganaga nikio Daudi arathimagwo ona tariu tukionaga riri handu tuhingicagirwo muno atumia na atumia kana test to that mamundurume muthuri waku kana na boyfriend yaku arorira ni ithori iteke tukona na hure etwe ni ahura ndekwendaga wone ni reiteka na hure no mani ate ni arenda wone ni arenda wone tete wone ni arenda wona no arenda gutua ni akova ni ndakidomenye ni ariraga nyita no ni reiteka uria kwendaga magutiri kindu tangi muno kumania na hau no ahehenja mundu ucio no amuhehenja mundu ucio no amunina wa aguka ukona darling don't cry please you're a strong man don't cry akigoro yako nayo kwa kate kolega kanenda kanyitukia gaka but why you keep accusing me? You know where I have come from. Don't accuse it.
Ndakuria ni ngoro yakwa ni nda. No getekia. Why do you always do that? Asa ungirira uguo ni tukumenya ni maheni. Mundu me ariraga na ugwana bado. Kuri mariraga riu uguo pio. Kona ni umone ngoro. Mutumia goka akamukomagira haha. Mundurume. Yes. Asa mwarume watiago nukurira na hinya uguo nukuria tahora. Acting. Na rĩngĩ wĩna milioni ĩmwe account yaku na nĩcio ndĩrenda. Kayu. I will act. Kũrĩra maithori mabiũ nginya nyumwo nĩ ngoro. Ngoro kumũria rĩ ndingĩgũra guo ũcio wake. Tũjiguagĩra. Nĩũĩ kũrĩa tumĩte nawe. Nĩũĩ ngoro ĩno yaku ĩkoragwo ĩ yaku Kate. Mũtumia brata waku. Kate ũrona ũrĩa ndĩrarĩa thĩna. Mũtumia brata waku. Mũndũ maya mothe njĩkaga nĩ ũndũ wa nyũmba itũ nĩgetha famĩlĩ itũ rugame. Ndũngĩigua tha tu. Mũtumia brata waku ĩ. Mũndũ arĩ kanda amwendete no arĩ njaganu. Rĩu mũnyita rĩ agoka. Ngamwĩra ndũkĩhe irio ndigũkũhe. Akamwĩra ndigũkũhe coka kũu uma ũkaheo irio. Tondũ nĩ aramenya nĩ auma waganu. Janeka. Akamwĩta rĩtwa rĩake nĩ tuge rĩtwa rĩake nĩ Jerry. Jerry. Githĩ nĩ rĩu rĩgĩtagwo Esther. Rĩu akamwĩtania na mwana wake. Nĩ tuge wa Esther. Wauga ngũĩ biũ nĩ ng'aragu. Tarĩu irota cia nda nĩ igũtumũka. Tũndugĩre ndigakue. Esther ndugĩre tu ndigakue. Ndugĩra tu. Ndagũthaitha ndĩmwĩhie no ndugĩra tu. Wa Esther. Tarĩu mami makũmbĩ make maiyũrĩte irio na gũkũ. Atingĩthiĩ njũkire gũkũ gwaku ndugĩra. Atĩ akaringwo nĩ tha. Akaringwo nĩ tha akamũrugĩra. Coka arĩkia kaũri. Ngoma ĩno nĩ irio irĩkũ rĩu ũkũnyimaga. Akaturwo. Yani nĩ agũrire rĩrĩ. The concept is nĩ ona kwĩnyihia kwa mundu ucio no amũringithanĩria nginya na makũmbĩ tondu atumia nĩ mũrĩ rĩrĩ amwĩra nginya makũmbĩ manyina mairio irio no ndanathikwo ndoka gwaku ndoka njiguĩra tha tu ndugĩre kĩndũ nĩ ngũkua ũkaigua ekawe jana no to ndikwende nginya kĩrigoire nĩyo asset ya mũndũ ĩyo nĩyo korwo nĩ mũhotaga kũmĩhũthĩra na njĩra njega rĩ ndũrambe ũthi wĩthambe ingĩhota mbawe kĩrĩa gĩgũkũ iyo niyo asset mutumia ahetwo no mutihotaga kũmĩhũthĩra no anyita iyo niyo asset ĩrĩa nene ũtongoria aikaraga ũru gĩtĩiria karara oi nĩ ngũkua ndakua gũkũ kwenda mũtumia nena irio ĩkũrĩa mũtumia ũcio thimũ twĩndaĩ twarĩkia cũgũ mũrehetwo kacũgũ na na nĩ mutumia mwega nĩ mutumia wa Ngai mutumia mũrathime ruo rũrĩa wahĩtũkĩire na atumia rĩ kwahoteka gũkorwo thĩinĩ wa mĩaka ĩyo kenda ũrarĩ na ruo na ndinayo rĩ kwahoteka gũkorwo nĩ ũra projectaga ruo rũu kũrĩ atumia angĩ ona matara deserve nĩ ndĩrapanishire atumia aingĩ mũno yani I did not do favor tarĩu ta mũhiki ũcio tarĩu ingĩathire mbato tunyue njohi ndagĩka mũthia no marĩrĩra no ndĩrĩ maitĩrĩria njohi na I will abuse them this nĩgetha no maigue ruo ta rũrĩa ũkoretwo ũkĩigua ũkamagaĩra kĩrĩa kĩarurumũka kũrĩ niĩ rĩ rĩrĩa ndamona ndona mahia na Kate othe Kate niwe mwene thĩna wothe ndĩnaguo no rĩrĩa twanyua o ũrĩa tũranyua rĩ ndĩrathiĩ ngĩonaga mahianĩte Kate na ngona tarĩ Kate ũmatũmĩte so what I will do igũtha rĩrĩa ingĩgũtha Kate ngamagũtha nĩ ũkũgũtha nĩo megũkua mũrigo ũcio rĩu this is the reason andũ aingĩ arũme aingĩ arĩa matetwo kana mekĩte divorce kana mathiĩte through separation they project their pain mena mĩrimũ ya ironda mena mĩrimũ ya psychological effect yani psychologically they are affected they are not normal people dementia na makagĩa na kĩndũ gĩtagwo low esteem akorwo nginya gũthũkũma ndũngĩthi gũthũkũma I stayed hingo ĩyo ndiathire gũthũkũma
ndathia ngendia kaburoti gako kamwe kana gatura ndatigarĩtie ngaharia tugathira ngathie ukona arrogantly gathie ngakora mwana wakwa nĩ aingatirwo thukuru aingatirwo no nĩ mũndũ muka gathie ngoria headmaster gutiuma na mũndũ mũrũme angĩngata mwana wakwa. Oh God, how dare uginya nĩ mamenyire mwarimu wathe wa mũndũ muka wathomithagia mwana wakwa atwaraga mwana kwĩ headmaster tondũ arĩ mũndũrũme mahũrĩre thimũ to ndathiaga confront nginya mwarimu ũcio kamwe, are you thick in your head? Such a stupid woman. How dare send us my son? Unaongelesha mtoto, this is a king. Me dina bitterness. I remember one day my mom niokire kũnjarĩria tũikarĩte thĩ ũguo akĩhe ũhoro kĩbica kĩrĩa gĩakĩte gĩgĩũka ngĩona ta ingĩhũra mami kofi saa 5. Oh yeah. No kuma no maithori no gũitĩka maitĩkire niĩ na ngiuma na ngĩthiĩ ndaikarire mĩeri ĩngĩ 6 tũtarĩ tuonana nake agoka kũnjaria gwakwa ngora ngĩthiĩ ngora ngĩhitha tondũ wa that kind of na bitterness ĩyo ĩkoragwo na arũme-rĩ rĩu nĩho ndenda gũka tũkĩrĩkĩrĩria bitterness ĩyo rĩ nĩ affectaga atumia where the cause of the bitterness where ũtũmĩte ndakare-rĩ you will be terribly affected tondũ mũndũrũme nĩ arĩ na power mũndũrũme nĩ kĩgongona mũndũrũme nĩ priest that priesthood ngoro ĩyo you are grieving the spirit in that man that spirit will for sure punish you. Oh God. Na rĩkĩonaga andũ maru matigana in that process mũtumia ũcio nĩ arĩaga thĩna nĩ afacaga challenges unprecedented no one mbeca ciana ciake inyue bangi no atwarithie makari mega atũre mũrimũ atũre thibitarĩ na mũrimũ no eke maũndũ manene mũno atũre na kaũndũ kangĩ karamũpunish kĩu gĩkoragwo gĩrĩ kĩgongona gĩa punishment. No rĩu apostle na weka maũndũ macio weka analysis maybe mũndũrũme ũcio nĩ wahĩtĩtie in the first place. Ona nĩho ngwendaga gũkagũria atĩrĩrĩ, what about now tondũ kĩhiko gĩgĩthũkagio nĩ andũ erĩ, we have to agree on that, ti mũndũ ũmwe. Rĩngĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩ weroreire ũkĩona kana wecokera ũkona na nĩma haha ona tondũ juga ũhoro wa mũtumia wakwa no kone ndatirũkire haha ngĩtũma ngoro yake iname na rĩngĩ hatirĩ na opportunity ya kũhoya mũsamaha kana nĩ atĩa gwathire. How do you deal with that? Tondũ he mũndũrũme wĩ haha thaa ici na house state yo wari right now na niwe wahĩtirie handũ hau hathondekagwo nĩ mũtumia ũcio mwarĩ nake niwe ũdescribe thĩinĩ wa Proverbs 31 mũtumia ngatha ũrĩa mũũgĩ nĩ akaga nyũmba yake. Mũtumia mũũgĩ nĩ gũcoka ona ahĩtĩirio nĩ gũcoka gathĩ nĩgetha etheme kĩrumi kĩa mũndũrũme ũyũ. Mũndũrũme mwanakomanie nake kĩu nĩ kĩgongona. Mũndũrũme wĩna spam ũkuĩte spam yake kĩu nĩ kĩgongona. Mũndũrũme mwanakundania mata kĩu nĩ kĩgongona na mũndũrũme nĩ kĩongo ti ngingo. Ũguo mũndũ ũcio nĩ supreme. Mehia maingĩ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa marriage cause ya divorces nyingĩ nĩ arũme ti atumia. Wanyita? Magũtirĩ mũtumia ũingĩraga kĩhiko-inĩ akĩenda gũkauma. No mũtumia mũũgĩ angĩona direction ĩrĩa ya kuo nĩ mũndũ ũcio nĩ kũnyihanyihaga nĩgetha onokorwo nĩ ũtuĩte matua ma kũrekania na mũndũ ũyũ mũrekanie in a very peaceful way ũndũ mũtakũrekania na bitterness tondũ bitterness ya mũndũrũme no ĩgagũkũcĩra disaster thĩinĩ wa mũtũrĩre waku either kũrehere mũrimũ either kũrehere ciana ciaku cimaramare either ũthĩne either wage stability no ũngĩkagĩa na mũndũrũme ũngĩ ndũkagĩa stable, you will never be stable tondũ mũndũrũme ũyũ nĩ kĩgongona mũndũrũme ũyũ nĩ kĩongo mũndũrũme ũyũ arĩ kĩongo nĩwe Ngai yaku. Anything that is mũkenene gĩaku nĩ spirit ĩrĩa ĩragwatha ũguo mwakomania ũguo mwamumunyania ciugo iria mwaririe na ciugo iria acokire gũkarekereria ũgakweta ngui ũgakweta kĩ mũmaraya ũyũ those words will affect you. So how do we do this? Mũtumia nĩkĩo ahetwo responsibility verse yake that one in Proverbs mũtumia mũũgĩ ũrĩa ekaga ũguo nĩ araria mũtumia mũũgĩ arauga no ũtũmaga gwake
no ni akanithagia murume wanyita uguo akanithagia murume ri mutumia ni ari ngoro ya kuhehenjeka gwaku ri unyihe ri kuhehenjeka mundurume submission wanyita wa submit ni wa withdraw pressure iri thini wa mundurume na ni ukohota kumutiuni umweheria haria ngeciririe umweherie uria ngiaririe maundu moru umweherie kirumi kiria ngiaririe na kanyo gake no ungikorwo wi arrogant nake uria thitweke arrogant at the end of the day ni agakuhota in the spiritual world na kaba kuhotwo in the physical no ndukahoto in the spiritual world. This will be having a long term impact in your life. Na riu ri on behalf of women aria twi haha ri ni tutiganite na andu na matharau na marakara maingi muno ni tutiganite na arume na marakara na ruo ruingi muno na irumi nyingi muno na gwicokia kuingi muno ni tutiganite na arume uguo ni tukuite mata mao maingi muno ni tukuite ndiu tugucita ka tu spams cia tugucita mbegu ka tugucita in a harmonious language ka tucietio uguo ni tukuite nyingi muno ni tukuite kunyitwo kuhimbirio ni arume kuingi muno na tugacoka tugoka o kiharo o ringi ugathi ukoya o ungi mukanyitana agagutigira mata agagutigira maundu maingi muno ringi na product cia ciana what are we supposed to do boro ina ne dikane Queen Jane kano arume ni nyamu Niruaba yani agere ko describe atiriri uma gukura thigo camania na nyamu it's true wanyita uguo kindu kia mbere before you make any next step to any man solve the previous challenges wanyita tondu wagira another curse tondu mudume no uri omwe no woka kuri we no priest no kahetu twakwa na nie na gukana baba witu we are the same one and the same wanyita kahekana gakwa kanini na gukana nie na baba we are one and the same no gagutigira kirumi ni koru ruri mutumia ri nikyo areto mutumia mugi the fascious woman nikyo areto mugi tondu ni kuri akegu wanyita actually na nikirikanio kiugite uria mukegu atharagia nyumba yake na moko make we mwene gutharia nyumba ni kuga atiriri muturire waku ugo no withondekere muturire waku na kwenyihia kuga ni sorry kwenyihia weheranirwo na mundu ucio gukiria andu mataiguaga na sorry iyo magakwira twara sorry icio ciaku cia ni kuruma insist it is for the sake of your future it is for the sake of your children wakone muri mwagia ciana na mutumia ucio ciana ciake ni mosiraikiri ni gatweka affected agiaga uge mwiri wake ni ugatweka affected agiaga uge spiritual life yake ni gatweka affected agiaga uge it is for your sake wow kuhonia it is for your sake not the arrogance the pride yes nuramenya we muheterie but swallow the pride for the sake of your tomorrow that man ni ko damage muturire wako na riu nigetha turikie gwitikirie uthi apostle how are you able to overcome tondu ruo ruru tirwa muthenya umwe ruo ruru tirwa mithenya iri did you seek professional help how did you overcome na ugikorwo riu need a very crude way I went a very crude way one of four nida through a long rurikana higwa dikana ni wetekire naye ohoro wa my ex makwa nawe ni mahurire thimu ari othe ingi muno they got that opportunity wanyita ni mahurire thimu aingi muno makinjira tukiaria nao ngimohora tukiohorana uguo tuhoranite nikyo ndirakwira taru mutumia ucio rokire guku ni arandeheire handota nigetha ndimurathimire mwana na ndimuhe muhiriga wanyita ndarenda bata na kihiko giakwa na ndijenda kumuhikia tondu ni ahikirio ni mu Japanese they are good their life is good but mwana ni ara misbehave kaundu
nginya karigwa ingĩka atĩa kinyĩre ithe narĩ arĩ kiugo kĩmwe tondũ mwana ũcio nĩamagiyĩte na mwana rĩrĩa arokire rĩ ndiramũhĩmbire tũrahĩmbanĩria rĩ tũrarĩranĩra rĩ ndiramũtũrĩire mata ndiramwĩra thiĩ ũgathereme wanyita na ũkona kaũndũ arakoragwo nako to behavior in 2 days nĩ twacenjia so it is all about seeking this anointing nita mũhunjia waku mũhunjia waku angĩkwarĩria ũru you don't need to shout at him ndũkamũcokerie reke Ngai amũtuĩre matua tondũ kĩndũ akuĩte ena maguta me igũrũ rĩaku ena power igũrũ rĩaku ena ũhotani ũrĩ igũrũ rĩaku nĩ ũhũthũ kĩremererwo nĩ ũhũthũ kĩaga gwĩka ũndũ ũcio ũguo kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nyiha tũtuĩka kĩrimũ kahinda kanini nĩ ũkarĩra matunda macio rũciũ tuĩka mũndũ kĩrimũ the problem the idea yakwa ĩrĩa ndĩrenda kũrehe nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndathire in a crude way wa mbere I am the man so ndarũa na andũ na ndamaruma na ndameka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ nĩ ndanjirie kũrikĩra kanitha-inĩ ha handũ depression yanginyirie nginya ngĩanjia kũmĩũrĩrĩ na kũthugumaga ũrĩrĩ wakoragwo rĩrĩa nginya nĩ ũgĩire igunyũ nĩrakora cikĩndamba gũkũ ũguo so in the process nĩguo Bishop Alison amenyire akĩhũrĩra thimũ akĩnjaria akĩnyona tũkĩaria but still ngĩkorwo ndĩna ndirenda nginya kũmuona but I caught a woman twacamanirie nake igoti-inĩ rĩa Ngũng'u ndatwarĩtwo igoti-inĩ rĩa Ngũng'u nĩ kũhũra mũndũ mũtumia ũcio niĩ ndiamũĩ nĩ wa matatũ agĩũka akĩngeithia tũkĩanjia kwaranĩria tũkĩmenyana we nĩ aramenya no niĩ ndiramũmenya twetereire hau gũthiĩ tũgathomerwo mastaka tũkĩaria bitterness akĩnjũria ngĩmũria nĩkĩĩ gũkũ kĩnja nĩ matatũ na nĩ akĩnjũria nĩkĩĩ gũkũ ngĩmenya nĩ mũndũ ndĩrahũrire na I'm very sorry na ndiũĩ atĩa ingĩra mũtumia ũcio tondũ ena bitterness nĩ ndĩrarĩ mũhĩtia mũtumia ũcio nĩ anjiguire tha na akĩmeta mũtumia ũcio akĩmwĩroka makĩaria tiũni atĩa maririe aririe less than 2 seconds mũtumia ũcio kĩrĩa kĩrĩraga ũcio ndahũrĩte akĩnjĩra Waruinge nĩ njũĩ wĩna maguta nĩ njũĩ tũranyuaga njohi na mũthamaki na tũranyuaga njohi na mũndũ mwĩtĩrĩrie maguta ndagũthaitha ndekera tu ndiũni atĩa mwĩrire no mũtumia ũcio okire akĩ-apologize na niĩ ngĩmũnyita ũguo moko kũmũnyita guoko rĩ akĩgwa thĩ yũrĩa anointing ĩgũithagia mũndũ akĩgwa thĩ ngĩmenya kai nĩ ndakĩohwo thigari iria ayũrĩ yacio magĩtegera gũka makĩnjĩra ningĩ nĩkĩ weka niĩ ndiũĩ mũtumia ũcio akĩra mũthigari wachaneni na huyu ni mtu amemwagirwa mafuta hiyo kesi yenu sitaki wanyitha kumania na hau mũtumia ũyũ wa matatũ rĩ cira nĩ twathire tũkĩrũgama igoti-inĩ ngĩaria na muoyo akĩaria na ngĩrutambe ngĩmwe nĩ ready to compensate wakorwo nĩ athiĩte medical nĩ akĩte na time ĩrĩa yake ate gũkũ I'm ready to compensate ngĩũria ũkwenda magistrate akĩnjũria ũkwenda compensate gĩ ngĩmwĩra I got 20,000 here akĩũria nĩ ũkwenda akiuga ndirenda niĩ mbeca I want him to forgive me for bringing him here Anita, this is a man of God. Magistrate akimenya, oh, you are the one. Magistrate nake akijira, I know you, we fellowship the same church. No afi Harrison nganga. Agithomera, akijira shoka madhabahu-inĩ ukaruta wĩra wa Ngai. This life I don't want to agetũri this no akijitira hegiricio twendi. Mutumia nyita. Akenegera mutumia na tukirekana nigetha hote gukuohora nigetha hote kuohora kumania na hau ri mutumia uyu na ni murevi wa munyota uyu wa matatũ na ni wa munyota anyitire ugu ndandekirie akiwoku nani nginya ngeje kurekeria maundu marĩa ndanyitĩrĩire ngĩthiĩ ndeketie ndekorire kanitha-inĩ ndacoka kanitha-inĩ ngĩambata nĩ ndĩrapatire na gathĩna kanene mũno kandi nayo nginya last year but one nĩguo ndahingũrire kanitha yakwa nĩ ya mĩaka 3
mwaka wa mbere ni wakiginya no nduramenya niki urenda nduramenya kana ni fellowship nduramenya kana ni crusade nduramenya kana ni guthie ku nduramenya kana ni ku attend ma seminar ndui rimwe gathi kwa Harrison ngangara njawa rucio gathi kwa Manyuru kago gathi nduramenya you just don't understand yourself mwaka wa kere ni gudakorirwo hare city study na guogicamania na atumia aria ndamenete nio mokire guthondeka kanitha na kugu support ndimarani support but I hate them ndona mema shaitani ndona mema kwale manyamo moru turangangana nao for 1 year tumenanaga tukendana tukamenana tukendana riu niho Ngai aracokeru araduta hau arare ndirahoneire guku amen mierite mugwanja riu mithiru niguo njiguite riu ono ngira kihunjo giakwa kia mieri mugwanja mithiru tikio kihunjo kio moja I know they are two different tondu I'm now composed, I'm relaxed, I'm seeing God, I'm seeing the hand of God. There is this thing of transformation. We mudrume, you need to be transformed. We mudu muka nidakuheteirie, make sure you come very fast in. Tondu dina kilomita yako lidisira na dogothie wega. That is the disadvantage. Dogothie wega. But at the same time, kiriro kiria ukuriria andu aya kiriro kiu ni kiuru tondu ni kiriro onawe no gikwa affect na we no gikwa affect rero na mundu tocio ageteceka ri no yuguaga na kungoro-ini yaku ukona I should not have done this. I should have forgiven. I should have kone ndacamania mundu akunjira samea taru mutumia ucio riria aiguithirio ndiu na kiro very fast na kiria raisi uyu ni ndukata ya Ngai ni ngoma urenda kumunina na ni ndirenda gutumirwo ni ngoma ndemunine akihambo na ihenya muno Ngai akiharuruka immediately. So we need to attract God by the spirit of humble. Amen. Wow, that is so powerful. Hallelujah. Na tugukwendithiria mahinda mega even in your next phase of marriage. Ni tugukwendithiria wega na Ngai agutongorie in all things that you are doing. Na thengiu kwi Ngai tondu ni uguthii ugiteithagia andu angi ona arumia aria meguka moko-ini maku amwe mahota gukorwo mokite na ruo ruingi muno na riu ni ukuhota gukorwo na kiugo gia kumera tondu we ni wagerera ruo ruu na wahota ku overcome. And we thank God na nitukwendete ni tondu ona ithu no tucokanagiriria ona ni no uthondekete ona ngiguthondekaga nawe no tanda kuinukirie kwanyu ni genetio ni Ngai niragire mundu ri ni Ngai ni Ngai we are heading somewhere no kanjita ni nganyitithanio hikio cibai ndigiwitikiria nyitithanie but you know you're part of my family now na we part ya muturire wa family yakwa right now and gwiraga atiriri apart from being a man of God you are a brother that God gave me that I didn't have. Sure. Tondu no njuke ngwire ni kenaga riria nginya tukwaria story ona itiri na undu kundu irathie but ni ngutiite so you are part of our family na family ni yakwa ni makui uria I mean ni ti family yakwa extended no ni thiini wa ka family gakwa ni tukwendete na ni tukurespectete and we are going to involve you in almost everything that turikoragwo tugika na ni tugutiite na ona we tugukwendithirio na kihiko kiega na tukwendithirie mahinda mega thiini wa kihiko. Marriage is beautiful and it is good but it is work. No ginya ugakiu ni turarikanirio kaumaga guku kanitha ukamba gutengera haria Serena ugatwara muhiki mugatinda uguo mukaria tugutinda tondu wi guku you are a man of God ni tugwitigirite no kaba kwira andu the truth nigetha uri urari njira-ini ndakahingwo ringi akiangwire kaba kwa Ngai niguo. So thank you muno, we appreciate you. Thank you very much. And we love you. Na riu tondu ni twaingira ona maburaini ma thiguku kwi mundu ngienda ona guguikiria gathiguku uge this is my pastor ndungata ya Ngai gondo tuhe namba yaku haria tondu ni hinda ria giving na please dada wothaitha kuria indo ingi muno marani supportaga kana mari supportaga tondu imaronaga hena hope no matuike possible wife. Please don't abandon me rugendo-ini rwa kuhunjia kiugo kia Ngai. Don't abandon me. Let that ituke glue. We change the face, we move forward. Yes. I love you all. And maybe doing, but I love you. You are so special to me.
thengio nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩno ũndũ tũtwaranĩte the whole of this year na some part of last year I've seen the hand of God nĩ mũkwĩna kĩgongona nĩ mwaretire gũteithia gĩkĩrũgama gĩkorwo na mũciĩ mwega mũthaka tũrahingũrire Besma Gasako njega mũno Kate was there, was involved. The good thing you have been involved in all parts of it. You really helped me. I support you. Harĩa ndĩronaga ingĩrakorirwo ndĩna tau catering ĩrĩa wateithirie kũrũgama ndarigaga how am I going to approach it. Yes. But you came in with the solutions. Amen. Ukioya ithenya rĩa harĩa mũtumia akwa angĩoya ithenya which was good. Yes. No one got to and it was colorful. Our brothers keepers and our sisters keepers. God help you. Nĩ tũranjirie kambuni ndĩrakwĩra kambuni ya gũtuma tũramĩcokirie twarĩ nayo tũkĩamba tũgĩmĩcokia tũratuma thogithi. Wow. Tũratuma thogithi target itũ by next January tũko tũgĩtuma thogithi 5 million per month. Wow. 5 good million per month. Koguo thogithi ici nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ringi kwendagia thogithi no magũrage na wholesale magathiĩ kwendia. Tũkwendia na wholesale, tũkwendia na retail. Tũkũcina na wholesale tũtarget Eastern Central Africa which is working very well. Machine nĩ tũrageire we are well. Na no kambuni ingĩenda andũ ma invest tũracokire kwa real estate nĩronire tũnyũmba tũrĩa twakĩte twega no ndĩrathingionaga ona itĩ nĩ mũracokire thĩinĩ wa itĩ thaka mũno gĩthaka na nĩ ngũkũhe kĩmwe. Thank you. Nĩ ngũgũtũmĩra kanyamũ kega ndũkandengere mbeca. I just want to appreciate you. Thank you. Ũguo in a nutshell may God bless you. Amen. Nĩ ũndũ wa kũrũgama nani. Amen. Kũwoku nani. Ona we mũtwĩroreri mũthikĩrĩria nĩ njũĩ ndanaria kaũndũ gagagũkwaca ndaneka kaũndũ gagatũma ũrakare kana mĩario maybe wanakorwo na family rĩngĩ nĩ ndatumũka na kiugo ti kwenda gwakwa. I was in the process of healing. Yes. And I hope I'm kendo 60%. Amen. Amen. Tũhe namba ciaku cia thimũ Apostle. No kĩo gĩakwa nĩ ngwĩraga I'm 5%. No kĩrathi kĩambatĩrĩte kĩrarĩ 4. Rĩu no ndĩrathi nyambatĩrĩte ũguo wona ngĩka mahĩtia bado ndirĩ ndĩrahonoka biũ tawe na ndirĩ ndĩrona gatigiti ga gũkomaga kũrĩa matu-inĩ nĩgetha gagĩkaga gũkorwo cina. Namba ciakwa no 0722 239 555 0722 239 555. Kanitha nĩ Coffee Plaza mezzanine floor. Coffee Plaza mezzanine floor bara-inĩ ya Hells Rasi eng'ethanĩire na stage ya Easy Coach. Woka hau rĩ ngira tũrie kwa kanitha ya Apostle gĩtagwo Apostle ndungata ya Ngai. Hallelujah. Na still nĩ kũrĩ andũ maugaga hihi nĩ makũhũragĩra thimũ gakorwo ĩ busy ũngĩigua wĩna bata piũ na nĩ ũraigua hihi Apostle tondũ towe wiki agĩetereire thimũ yaku na thimũ nyingĩ worldwide actually. Koguo ũngĩona ndanoya thimũ yaku na no ũbatare ona ũteithio ona no ũhũrĩre. There are people who are in South Africa, Anne in South Africa, Esther in South Africa. Geithiria Esther ciothe ya South Africa na ria Australia na ria Belgium na ria Norway. Just say hi. Na nĩ makani trust makanjĩra tondũ no twage Apostle reke tũkũhũthĩre githĩ ndikinyĩtie indo ciao githĩ mahoya mao matikinyĩire Ngai nĩ tũiguĩte ũira mũikie kanyamũ kangĩ gake twĩna thigũkũ ndĩrahe athuri ndakwĩrire kĩgongona gĩaku gĩothe kĩrĩa ndũmĩtwo nakĩo githĩ gĩtigĩkinyĩte twĩna thigũkũ ya athuri 1000 a 70 years and above na cionje na itumumu tũgacemania harĩa Uhuru Park. Ndĩrenda kũmarugĩra thigũkũ ya Uhuru Park kana Uhuru Gardens was it Uhuru Park. Ndĩrenda kũmathondekera Uhuru Park. Ndĩrenda kũmathondekera thigũkũ tũgathĩnja ng'ombe na tũthĩnje mabũri marie thigũkũ tondũ andũ aya maikarĩte he mũthuri ũmwe yanjĩrire mĩaka 50 ndarĩ arĩa thigũkũ. Oh God. Anyita na he's looking forward gũkarĩa ũrĩa mũciĩ gũtũthiaga tũgathĩnja mbũri makarĩa ũguo marĩe mbũri marĩe ng'ombe marĩe ngũkũ igakorwo imwe cigana 25 Christmas Day. The Christmas Day? Yes, that very Christmas Day. Nĩjũĩ ndũrĩ gũkũ town. Of course no nginya tũke tũhe athuri acio thigũkũ. Igongona nĩwe watongoria. No nginya tũhe athuri acio thigũkũ no nginya tũke nĩgetha makene ũrĩa makenaga hĩndĩ ĩrĩa magĩtuona. Koguo mwĩroreri wa Cate Jijo Official nĩ wakĩigua twĩna thigũkũ ya kũhe athuri a baba aitũ
guka aitu twina thiguku ya kumahe Christmas na mwaka uyu matigukeinuka kana merorere bara thiguku kuma ku makaria mahune makene tuinire Ngai tumugoce tumwire ni wega ni gututeithia kunina mwaka ungikorwo no wende utuika part of that celebration no witikire kwaraniria na apostle na nigetha mukirane kana umuikirie kanyamu gake gaku kare wina ko tuika part ya igongona ria kirathimo ngukwendithiria miaraho miega Ngai witu akurathime na ni thegio ni gutuika part ya family itu we uta subscribe tikira gu subscribe tikira gutuika part ya family no ya Katejijo official na nituthiete wega twambatirite wega Ngai witu amurathime na amwike wega wewe hau no gukorwo wina ruo no gukorwo wina maithori no gukorwo wina denial na ni urabatara uteithio no ukiona wone apostle kana ucarie a professional help nigetha ugiteithike ume undu-ini ucio nigetha utige kuhakia andu angi na ruo ruria matagwikirire na ni ndetikia undu ucio no gugikorwo wi mwega we wish you the very best kirathimo kia Ngai kige hamwe nawe oginya hindi iria turicemania video-ini wengi kirathimo kia Ngai gitwarane nawe shalom shalom